Nĩ mũhatĩkano mũnene wa ngari kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩanjirũ gũthiĩ Mũrũri kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mũtino wa barabara na ũrĩa ũkuruhanĩtie ngari na mũtwarithia wa nduthi. Na gĩkĩ arĩ kĩonereria kĩa ũrĩa maũndũ makoretwo mwena ũyũ, aikari magĩtetia kuongerereka kwa mĩtino na ĩrĩa maugĩte atĩ nĩ yagĩrĩire gwetherwo kĩhonia. Barabara ĩkoretwo ĩkĩgĩa mĩtino, ũgakora andũ nĩ moragwo nĩ ngari tondũ nĩ ĩkoretwo barabara ĩyo, ona mbeca ciana ciumaga na gũkũ Mwea ithiĩte gũthomera mwena wa Kĩanjirũ. Kũu barabara ĩno ĩ ndĩkoretwo na nginya kĩndũ tũgwĩta bump. Ũndũ ũngĩ nĩ gũkorwo ndĩrĩ na pedestrian crossing, koguo andũ nĩ makoretwo makĩona mathĩna mũno thĩinĩ wa barabara ĩno. Maugĩte atĩ ikuũ nyingĩ nĩ ikoretwo ikĩandĩkithio mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ nĩ ũratiga matũũra marĩa me barabara-inĩ ĩno marĩ na kĩgirĩko na ihoru, gũkũ bamĩrĩ igĩthika endwa ao. Nĩ gũcokete andũ magakoragwo o wiki o wiki nĩ kũrakinywo mũndũ, ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩ kagũtaĩkĩrwo mbambu kana kĩmenyeke ũndũ ũrĩa ũngĩkwa, kana twĩkĩrwo barabara igĩrĩ ta Nairobi. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũtũrakarĩtie tũrĩ atũri ma Kĩanjirũ na nĩ tũrorwe na ritho rĩa tha. Nĩ makuĩte mũno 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 tondũ ona na anake erĩ tũrathikire mwena ũyũ na mwanake ũmwe mwena ũyũ, na nĩ wiki itanyibĩrĩte wiki igĩrĩ mweri ũyũ, na ngari ĩngĩ ĩrakũnanĩire o aba ĩroraga mũndũ, nĩ berĩga kũna ĩngĩ bara mũndũ agakua. Ũguo tũmenyererwo andũ maitũ ma barabara tondũ no mo aciari itũ na tũtikanangĩrwo mĩtũrĩre ĩni. Rĩu makaire thirikari gwĩka mĩtũkĩ na njĩra ya kwararamia barabara ĩno, gwĩkĩra imenyithia oro hamwe na gwĩkĩra mĩhĩnga na nĩguo thĩna ũyũ ũhuke kaimana. Maugĩte atĩ wona thirikari yahingĩra ũndũ maitho nĩo makwĩkĩra mĩhĩnga ĩno, kuona atĩ matigwĩtĩkĩra ikuũ rĩngĩ, makĩongerera atĩ ngari cia ũkui wa mĩraa na mũgũka nĩ iracũngĩrĩria mĩtino kumana na thibindi ya igũrũ ĩrĩa ĩkoragwo igĩtwarithio nayo. Ngari cia mera nĩ irateng'era na speed ĩmwe nene mũno, ĩgakorwo nginya matirathikĩrĩria mũndũ wa bikibiki araginya gũkũ overlap wĩ barabara thĩinĩ wa barabara na wĩ mwena waku arakũ overlap ũgakorwo we nĩwe wĩ barabara thĩinĩ. Ta rĩu tũngiuga njĩra ĩno ya kuma barĩa bakariba tũgĩkinya ndarasani bau nĩ marima matheri, kuma bau marima bakariba kwambambata bau igũrũ rĩa Embu kũu naku no marima matheri, kũndũ ũngĩbota kũbetũka wĩna thayũ nĩ ũndũ wa ngari cia mĩraa. Ĩkĩre matawa thĩinĩ wa barabara ĩno, thĩinĩ wa barabara ĩno yumĩte Samson ĩgathiĩ Kĩanjirũ, twĩkĩrĩrwo matawa na twakorwo tũtegwĩkĩrwo matawa twanengera Kenya thukũ ithano mathondeke barabara ĩyo, thukũ ithano igĩthira nĩ tũkabinga barabara ĩno. Ndĩmatongoretie tondũ one andũ nĩ makuĩte mũno, rĩu nĩ tũkũgeretie kaũndũ kau twacoka tona atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda gwĩka peaceful demonstration ya atĩrĩrĩ ithuĩ tũrie thirikari mbere mbere yambe twĩkĩre ya gwĩka maũndũ macio ĩ nĩ ngũtongoria andũ na barabara ĩno nĩ tũkamĩbinga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩanjirũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.